Ngatho cia mwanya muno makiria mwirore wa Inooro TV ni mwihoko wakwa muthenya waku no uthiete wega umuthi tukorwo tukimurika uhoro wigie uteti no tongoria makiria wa andu ethi na mugambo wao hoka ni uteti ni wa bururi na matua mothe ma bururi makiria mwerekera-ini wa githurano twerekeire kia mwaka wa 2027 icio ni ngwiraga ndingiota gwithirania na nikio ngwitagira ageni aria ni ateti na tongoria kuma miene itiganite ya bururi nigetha makorwo tukorwo tugitaha ugi kuma mieri-ini yao ndereti-ini itu ya muthenya wa muthe ni ria kwa njitikaga gitonga wa Wambui ngwihoe tukinyukithania nawe ikinya gwa ikinya kuma rire ndanjiriria tabarire no ya uge waku nginyagia haria turikira gaturumo no watha ici tuingire mohoro-ini. Family imwe kuma Mwea ka Muthanga Sagana Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga riu iraikara na ihoru thutha wa mwana wa miaka 7 wa kairetu kura na njira ina kiriga mathaa manini kuma auma thukuru. Kuringana na andu a family mwana uyu aroneka mbica-ini cia CCTV mena mundurume umwe makigura kindu nduka-ini makinya manini tu kuma kwao mucii na marekwira mundurume ucio niwe urakorirwo agithara na mwana ucio. Boni wa thuku ni aratariria makiria. Ngai witu uria aroire mwana uyu mwathani ni twamuheana moko-ini maku baba tumake yumbura na agacokie mwana uyu Ngai. Itura-ini ria Kamuthanga tauni-ini ya Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa family na etikia macamanitie na niguo matabania mahoya ma mwanya kumana na kura kwa mwana wao na njira ina kiriga. Kuringana na nyina arahaririirie mwana wake wega mathaa-ini ma kiroko arathie thukuru ata mutugano mathaa-ini ma kuinuka niguo arathire gutwara mwana ungi thibitari-ini na agicoka na mucii ndanakora mwana uyu na kuria marambiria mihango ya kumwetha. Na mwana wakwa ni aroni kirasiria mwana wakwa etagwo Santeno na Kesa no ni tutathire thibitari twina mamu tukimutiga guku muthenya wa cukuru amauma cukuru o uguo tukiuma tugithi thibitari ngihurirwo ni thimu ni mutumia akenjira mwana wakwa yacemania nake na mundu na guku cottage na ndamuwi ati mundu ucio amuria atwara mwana kuya akimwira athi kumugurira ibuku no nie ndi ku thibitari ngambia thabari ya gwetha mwana gicoka ngithi nginyagia borithi tukiripoti ona thaa ici no gutuma na tutire turateithikia ni undu uria wina ciuria kiodorita kuona ati mundu uria maikaranagia nake no aramuhoreire thimu akiuga ati mwana nionekana mundu utaramenya kana thutha ucio mihango ya kumwethera mbikwo na iria tari iraciara matunda nginyagia ukinyeria umuthi. Athia nyina thibitari guthondekire ciana tukiro thimu tukiro mwana ni iyo kumania na hau tukenje kwa ikinya guthi gwetha mwana tutigana kumwona. Maugite ati ni mageretie njira ciothe gwetha mwana uyu guku makiuria aria magikorwo na mwana ukumucokia na mucii kuona ati cieko cia wici wa ciana ni ciongererekete. Andu marora thiini wa kamera ni ratuoni uria mwana oiro uria mukoro uyu athiururukire na mwana oro haria akithia kimugurira geki na akiuma nake ahiuhite muno koguo kana aka ni takari hatika-ini koguo na kangiendire kwigatura moko-ini ma mwana kio gatingiahotire ni ihenya riria gaguthukitio nario. Riu makaire honge cia ugitiri mwana ukumateithiriria hari gwethana na mwana uyu na uria maugite ati ni atigite family ino na kigiriko kinene kia ngoro meciria oro hamwe na mwiri makiuga ati no ciiraniro maraheo ni maabitha thirikari megie gwethana nake. Mundu ucio mari nake agiuka akigura akimugurira keki no nie ndio ahotire kumwona mundu na ndathie through CCTV kamera ria gwakwa mucii twamonire amunyitete guoko na makahana ta marahiuka njira ya kwambata ya rugongo. Andu-ini ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa thuku. Egatho Boni wa thuku ni undu wa riboti yo. Nao aikari aitura ria Munyu wa ndini ya Gatuanyaga Thika ni matetete ni kiria marauga ni kwaga mai matheru ma kuhuthira makiuga mai maria maramakinyira ni mai ma irima na maria makoragwo na gikiro kinene gia cumbi. Maugite mai maya ni macungagiriria aikari ingi guthuka magego riu makienda tongoria mwena uyu kumatambiria mai matheru toria Moses Ngigi acerete mwena ucio na kuhunduka na riboti ino. Kuringana na Wambui wa Mburu na uria ni muikari wodi-ini no ya Gatuanyaga Thika makoretwo makihuthira mai ma cumbi thiini wa mahuthiro mao
amu matire matambirio mai matheru ma kunywa undu uria umathukagia magego mao na kumaima mitheko. Iyo natanie ndaika teno guo magego makwa ni kuona ni marathuka ni marenjeka tondu mai maitu ni moru biu mena cumbi. In fact ono ngihagira githeri mbembe ikoragwo cielo tondu makoragwo mahana ginya ta mena igata. Na ni gukwenda kurorwo uhoro wa mai maria maranyuo kundu guku to mai maingi andu aria ingi mathondekwo kundu guku magego mena thina na thina wa magego ukana mai muno tondu mai ni maingi ma marima na mangi matirathambio. Maugite o hindi ya kwamukira utungata wa urigiti utari marihi kanitha-ini wa Catholic wa Maria Magdalena gukirikana akuru aingi mena thina wa kuhaica thakame. Most of them have issues with blood pressures, the sugars and also the cold, homa hivi. We're giving them medication. Makiri andu akuru ni aingi muno matiganeirio ni ciana ciao magatigwo matari no hoti matingihota ginya guthie thibitari matingihota ginya kuona dawa angi ni arwaru mirimo ya pressure. Himizo yetu kubwa ni kwamba hawa wazee wako na changamoto kubwa, iwe ni changamoto ya kiafya, changamoto ya kisaikolojia, changamoto ya kifedha. Sasa ndio maana tunasema tuketi na wao tuweze kuchukua muda mkubwa tusikie malilio yao. Aria magunikite na urigiti uyu makiuria andu a wendi mwega gutabanagia motungata ta maya matura-ini. Turakirite tuone tutarecirio mena mingi tondu nginya wathi thibitari no uthire ukagure dawa no uthire ona ko ni rabuteo maundu mothe no urutire ciringi nigetha hote guthondekwo no muthenya wa muthi ni ndona kuri na gucenjia kunene muno tukiona nginya na kana karia gakwa gakitungatwo na nikio twi guku nigetha tutwike akuhe akuru aitu irio nigetha makiuma guku marikia guthondekwo makinya micii yao makorwo mena kindu mangiria. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thutha wa ciĩko cia kunyamaria na ũhami wa kĩmwĩrĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na gĩtaro kĩa Mount Kenya, thirikari kũgerera ministry ya ũiganania, thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na honge itiganĩte nĩ ithaganĩtie mũcemanio wa gwetha kĩhonia gĩa kũrũa na mbara ĩno. Makiaria hindi ya mũcemanio ũyũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya agenda nĩwe Anne wa Ng'ombe na gavana wa Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga mahuhĩte coro nĩ kuongerereka gwa ciĩko ici toria Theuri wa Mbogo aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na macira ma ũnyamarania na ũhami wa kĩmwĩrĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, honge itiganĩte cia thirikari na anyititemi matiganĩte mokĩte hamwe nĩguo kũhĩtana na ciĩko ici. Gavana wa Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga akiuga mwaka mũhĩtũku macira makĩria ya 450 nĩmo marĩkĩtie kwandĩkithio thĩinĩ wa Nyeri gũkũ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ gĩtwari kĩmwe kĩrĩa gĩgĩcũngĩrĩirie mathĩna maya ma njũragano na ũnyamarania wa kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Maripoti maria twi namo macira maria makinyete thibitari-ini gwitu tari cia last year ni cases 473 either ni mundu munyite ni mundu muhahame ni mundu ni kana kanyite maundu mau mothe kogu kwina thina ni utukomeire muno itu matura maya matongoretio ni uhoro wa utheri wa njohi iria itagiriire njohi cia ibango iria turona tari cio iracungirira kurehe mathina mau ma atimia gutuikaga ni maroragwo na makahurwo aria angi makahurwo na makoragwo ciana ikahahamwo na ikanyitwo gwicira gutiri mundu utoe. Over the last few days twina ciana nyingi muno ciuragitwo. Hamwe na uguo makiuria ruhonge rwa ucirithania gutuithania macira ma unyamarania na ihenya namo magoti tumorie ni tutige kugia no horo wa gutuikaga ati cirwo mwe ni uri ciragwo matha miaka 10 tuturaga tukururanagia na mwana wene ni uragirwo no ithu turi guku tugikururania mara ni maundu matare na kuria mari. Mwandiki mukaru ministry-ini ya uiganania Anne wa Ng'ombe akiuga kuri na macira makiria ya 380 ma andu kwĩita kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku nginyagia ũmũthĩ. Kumanagia mwaka mũhĩtũku mweri wa 6, that is June, twina cases irathie gukinya 680 plus na muno ni arume mareruta muoyo
75% of the cases ni arume mareruta muoyo na ingi ni aria mambiriirie kuma miaka 45 uguo na kwambata. Hamwe na uguo ng'ombe akiuga ni magukorwo makihinga irabu iria irendia njohi njorogani na ndawa cia kurebia. Mwena-ini wake komishina wa gitaru gia gatagati Joshua Nkanata akiuga uhoro uyu uthukite makiria ni undu wa uthiri wa ndawa cia kurebia kuria augite thirikari ndikuhorera nginyagia mathina maya mahuke. All those issues that are contributing towards gender-based violence, like alcoholism and drug abuse, second-generation bruise, and so on and so forth, must be dealt with immediately. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Atho cia mwanya muno makiria Theuri wa Bogo na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Nyeri gutwikirira gaturumo mohoro maitu maithari ri mohoro mangi otoria marathie na mbere na kuhanika o tugikuharagiriria kumamukira mohoro-ini maitu ma thaa 7 ari hamwe na guthikiririo gwa cira wa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua wa gutetia kuhagurwo gwake no gwa thaici tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi iria igie mugambo wa andu ethi uteti-ini wa bururi ani tongwiraga mwaki hoyagwo kuriori aria mari utongoria-ini na aria maretha utongoria ucio nio mari handu hega ha ukorwo magitutariria ndikire wika studio-ini citu agiri na Kiarie Kenneth kana General KK kuma kuria mwena wa Rari Kiambu ngiri na MCA Maina Mutiga kuma kuria mwena wa Kajiado oro hamwe na mundu wetirwo Daniel Bogwa ni mutongoria wa andu ethi na tukigira ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi nyajie nawe KK o kigeithagia mwiroreri ni gukoretwo kana kiumia giki ni ukurakoretwo kwina thigithigi uhoro wigi thogora wa maguta na thirikari umuthi president rucini ari kuria thingira-ini munini wa iregi kuria mwena wa Mombatha ni akorirwo agitariria makinya maria thirikari ikoretwo ikigeria gwika akana igitacukia nigetha ukorwo ikinyihiria Mukenya thogora wa muturire hihi kuria macinani andu marauga ati ni maiganire na uria thirikari ireka kana no marenda ike kaundu kangi. Ni thengio muno njoe kamweke gaka ngorwo ngigeithia mutwiroreri na mututhikiriria ndimwire hari twaria kwa njitagwo Kiarie Kenneth kana General KK nyumite mwena wa Rari Kiambu na ndagikena ni gukinya mucio mwega niguo tukorwo tukeraniria na andu aitu njuge ni ngoragwo ngikiruta wira wa biashara na ngikoragwo ndi mutongoria gutetera mbeu njithi na ningikoragwo njitikitie muno ati mbeu njithi niwe inyitiriire bururi wa Kenya na niwe gutuma bururi wa Kenya ukorwo githie na mbere na njira iria njagiriru ingikorwo ikinyitwo baru na githikiririo. Nyambiririe na gucokia kiuria kiu akorwo kinjuria kigie maguta na kuringana na uria ndiraigwa andu makiuga kuria gwitu Rari tondu ni kuo ngiumite rucini ruru njuge andu matikenete tondu kuringana na uhoro wa kuongererwo kwa maguta ni undu ukoretwo ki affect andu na njira nene muno tondu ni ukiwe maguta mongererwo nimo makoragwo magiset pace itu ya uria maundu maitu maguikara cost of living ugakora maundu ni mathiete iguru muno tondu fare ni ongereirwo ugakora fare yongererwo indo iria cirarehwo na transport kana iratumira ngari kurehwo indo cia kuria ona cio no ikuongererwo no ukoria woria ku kaigwa mushara ndonongererwo koguo andu maratuika athini matakumenya na kuringana na uria merirwo ni thirikari no tiguo marona koguo andu ni guthina marathina ti maundu maria merirwo tondu tweritwo horo wa bottom up economic model no urakora tha ici ni bottom down economic model tondu andu aria meumiria kugeria kwaria kana kwira thirikari itige maundu macio ni kuhurwo marahurwo na gitumi kiria kinene ingiuga uguo ni undu wa riri tungirora thirikari ni ya mundu witagwo Mwai Kibaki agitake power kuma kwi Moi atikire power kwina kindu gigwitwo kwina thire wa kindu ta 1 trillion nake arikia kuoya thirikari ni ahotire kuguru revenue ya bururi igithie to around 800 billion na agikorwo akihoya kindu ta 1.2 trillion nake riria atigeire mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta aoya bururi uyu miaka-ini yake 10 Uhuru akorirwo akiboro kindu gigwitwo kindu ta 7 trillion
in his 10 years na agikorwo akiraise revenue kuma he 1 trillion ire ya raisitwo ni Kibaki akiraise 2 trillion no riria thirikari ino roire power iria ikuo thaici ina miaka 3 irorete wakana no already ni borrowete 5 trillion iyo ni kumaanisha ati he miaka ina mahoete 5 trillion to borrow na that borrowing niyo itumite thirikari ikorwo ihatikaine igakorwo ndiri na mbeca cia expenditure riu gakora thirikari iretha ni atia tungiona mbeca igakorwo no ihinyiririe maundu maria maratumirwo ni andu aingi na kindu kia mbere ni maguta macio raririria niguo thirikari one mbeca cia kuriha aruti ayo wira ikuruta mbeca ku na ni hoete kuigana tondu ko president uria wiho thaici ahoete 5 trillion only in a span of 4 years na ni urona mundu ta Uhuru wa Kenyatta ahoire 7 trillion in a span of 10 years no ngirora development record ya mundu wa Uhuru wa Kenyatta ni ukumiona ni urona SGR ni urona expressway ni urona maundu maingi muno mekirwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ona mathomo hindio mari very cheap no ungirora thiini wa thirikari ikuo thaici hatiri undu tangible ungirehe tondu ona ungikiaria ni uhoro ucio wa affordable housing ona magwa ni marahe ayuthi wira hatiri wira marahe muyuthi tondu affordable housing ona nyumba ngiakwo muthiri kai gugiakwo miaka igana ikorwo igukuhe wira na urakora muyuthi ararihwo 500 we ni uronire ayuthi ange kuria Nyeri makiandamana ni maregete kurihwo ona kuria gwitu Kiambu where is the money going to na niho ithu turanegena tukauga atiriri thirikari ni irahitia muno tondu kiria ninge kwira Gitonga wa Mbui ni ati thirikari ndiagire gukorwo involve na business thirikari agire gukorwo igituhe services riria thirikari yehe ati ni iheaga andu runa ta nyamwire ta go hustler fund kuni gute mbeca thirikari agire guturehera protection ire ithihe private sector imareke maheane maruni na ikorwo ikirora ati maruni maria maraheanwo ri ni maragitira andu aria marakorwo makihoya maruni macio no thirikari yagire gukorwo ni weratuhe runi icio ikoragwo injira ciao cia ukora ginya uhoro ucio wa affordable housing no ukora na niguo tumite bururi ukorwo ithina ine muingi muno ugakora ati ginya thaici thirikari ndiri na mbeca haya nyitiro o hau na ni ngucoka hau tondu hari maundu wa huti horo wigie ngombo cia hustler fund horo wigie nyota na cio thirikari rauga ireka uguo nigetha guthondekera andu ethi mieke no hau ni tukuingira njuke hari we muhecimiwa niguo o hau kiuri-ini kiu kia maguta nigetha riu tuingire ndereti-ini itu ya muthenya umuthi president ari kuria Mombasa umuthi ni akorwo akigeria gutariria a Kenya ni ati thirikari ikite gukinyagia hau na itangikite maundu macio atariirie haria maguta mangiri nikujuga atiriri no juwe ni mutino twagire ta bururi na nguga ndina matoi na mutino tondu 2022 mundu wothe wa Kenya especially mundu wa Kirima ni na very high hope ati bururi itura nire gucenjia maundu mothe ni magucenjia no kiriro kia andu merirwo ithuothe ndiumwe na ari angi gitiakinyanire tondu kindu kia mbere kwetwo economy ni gukiria economy ndukagera na kanua yukagera na koya makinya maiganona makinya magukiria bururi ni moikaine na ona gikoma matioi no maturi to ni ture makiburi ugiukira foi ndukagera ne kwaria na weka siasa ukagera ne kwa makinya magirire akomba ni makure mare no gukoke na makinya magirire ni mariku ukota kweri mwana ciothe matauni-ini ucie mawira no kwa mawira ma industry no kwa mawira ma office no industry tigiaga tondu aki uguthi wite investors whether investors o mareha ikuruki igoti waikuruki igoti ni moka uri ongi naguo ukirie urimi wokiri urimi ari othe meguku mahote marathiruka ukumatina wira mone urimi mone bia magona bia atia aikono no o support murimi na mbegu na fertilizer na umateithinagia machine cia kurima nogu nigo traure rekire thini wa bũrũri wa Burkina Faso katuge ukirora Burkina Faso iroka moire hede mo the same month na president wa Burkina Faso ya 2022 Ruto oya 2022 Burkina Faso irashen bũrũri mugima na thini wa thĩ ng'ima na ndenda ukwira ati kwa maundu ma mothe augaga ni ahingirie bũrũri ũngĩ mwa muno no ngacoka ngona atiriri athi kuria maundu maria mothe mariho matiahingire kindu kia mbere ucoka umenya ati maguta mothe kuongera maguta uga mutu ongererwo
wauga school fees yoke iguru wauga transport yoke iguru irio cioke iguru miturire yoke iguru no yoka iguru ri mutumire wa mama fuari ni ogiriro mushara akwahura na mana matano na dukaria no aho na mana matano aikarathi kwitwa ithato tari wira ugu ni kuga ati muci wake ni urararira urathi wakora mundu rothi yake varo kia mwako arayo mana matano ena ciana igire ni ari hanyumba mundu ucio urakora ena thina muingi muno no agicoka haria mutu no ngereirwo cukai no ngereirwo cio ni ciongereirwo tondu waki haria ndu hega ga kuruvu card maiga nona maida gwitogia uria utagirire riu ngirora no ni atiriri mutu wothe wa wira wa thirikari uheagwo 100 rimwe mushara thini wa mushara 100 rimwe 40% ya mushara ucio uthie magotini na magoti mau mothe tondu magota matano igoti ria inene muno ni pairs 1 ni 30%. Ugacoka thi house levy 1.5 ugathi hari ino ria sha tora go ginya sha na utina bia na utie gutie service ira heno uma hau mundu cio wona rego bia icio ono gethi ke faro wake urathi uregwo bia ithi gwa sha ithi kura ko gethi kura vita utina muthondekere kwina thina ni ukwenda atongoria othe mahingura maithome uri atiriri bururi haturatwara tukurugamia na tugwika atia right gioka hariwe mbugua thutha wa atongoria aikundi tiganite cia matatu na makiria ukui guku bururi-ini gukorwo magithie kuria thingire-ini wa iregi munini kuria mwena wa Mombatha ni makorirwo manirira ati mugomo ucio ni wathira no guku nenda-ini cio kinyaniria kuragituika ni gukorwo kwina maandamano ma andu ethi kuma kiumia twerekeire hihi ni kuiganira mutaraiganira no ria thirikari ikite kana murenda iki atia thegio muno ndu wa kuhe kahinda kau amaritwo makonjitagwo mbugua nimete kuria Nyandarua na nyambe ndehe ngeithi nyingi piu kuma kuri andu akarau turorete githurano undu ucio ngi ni gwenda gucokeria kiuria gia kuguo woria reke nyambe ngwire ati mbeu njithi thirikari-ini ino ri nio monete thina uria muingi piu rimwe ni thikagiriria mutongoria wa bururi akiaria ngarigwo kana maundu maria arariria Kenya ri kana ni kuo turi ona in fact ungianjuria atiriri andu marakarite nginya ku tondu ni andu ni arakaru kuhe example ngwire nie wega wakwa ndi ngoretwo industry ya matatu kuria gwa Super Metro na ni no kuhe example ya ngari inywa maguta ma 10,000 magana 500 ndikana nguhe breakdown ya ngari uria rutaga wira ngari wa mbere he kindu kitagwo management irihaga cioka 2,500 kuma hau he kindu gitagwo mbeca cia mwene ungiuria andu matatu ni magukwira itagwo offload matumagira mwene 8,500 kuma hau dereva na ikanga riake ni magirwo kuihuria ngari maguta uria manengerirwo ngari ikanywa kindu 10,500 koguo hari muthenya nigetha mundu ucio ne mbeca ri arabatara korwo thondekete 25 guthira iguru twi hamwe uru wakora ate maguta ma ni mongererwo ngari no iranywa maguta ma 10,000 ni anywa kindu 14,000 mundu ucio ni akuhota guthondeka 30 hari muthenya very impossible undu ucio ngi hari mundu wothe wandikitwo ni thirikari na nguhe example na ngwire murutani mwarimu hari mwarimu nake ri arihagwo kindu 30 tu guthira iguru na especially u araugite ni ahete arimu makeria 100,000 acio nio magukorwo marakarite piu tondu niki mwarimu uria akiingira tondu ndi mugeni ri graduate ri kindu kia mbere arengagwo ni payers 1 pesa cio igaikuruka cigakinya kindu 28 kana 25 kuma hau mundu ucio ni akurengwo 1.5% ya house levy mundu ucio acoke arengwo SHA na acoke arengwo NSSF kuongerera ruha ikironda ri mundu ucio ni gukorwo tondu ni graduate ni hindi uma cukuru ri akarengwo kindu gitagwo mbeca cia HELB cikarengerwo hau mundu ucio mbeca iria ikumukinyira ni kindu 18,000 kuma hau hari mundu uyu ri nyumba tondu mundu ndi tokorwo ni akioirwo kone gibibiri agatwarwo maybe ndaragwo
koguo ugikora mundu uyu ri ararengwo kindu hari mbeca iria aratigwo hari mbeca ciake ri ndutarite nginya commuting allowance ciakira tondu ndakehetwo wakora atigaritwo na kindu 10,000 guthi nathi koguo in fact andu aria Ruto akiuga ni andikithitie arutani mawira ri agirwo gukwa akiuria apart from kumandika ri monaga ki amya mundu wa mbere mu youth ndokagira tondu mwarimu uria agithikana mundu wothe wandikitwo ri ni ayuragia atiri miaka 10 ri ingira gukorwo nginyite ku undu ucio ngi heka undu ngwenda kuuga horo wa ngari ugitara mbeca iria ci tondu ndigukite percentage increase ya maguta mongereirwo na kindu 13% of which is very minimal ugacoka ugakora ngari ri ciongereire fare into 50%. Andu ari okorwo ni ngari tuge mundu e tauni arathia Kasarani mundu ari haga igana marari kindu 150 kana 180 mundu ucio gikora akiriha mbeca icio ri ni kumaanisha ngari iyo yongereire kindu na 50%. Na agikora andu aya matatu me genuine ni ithu maratetagira ri batikiongerere ngari na 13%. Na nikio rona andu marakarita makauga atiriri he kanyamu maranengeri tondu niki in fact ndeyo kindu ndireyuragia mugomo uyu ri wagirwo ko we self initiated kana wagirwo ko na matatu tondu niki mundu uyu wa matatu ri aguthia kwire atiriri ngari ni ongererwo maguta ni mongererwo maguta maya mongererwo ri na ni gukuongerera fare haya nyitira o hau ania munidire robe tutengere kure igoti-ini ria Milimani kuria cira wa gutetia kuhagurwo kuria wari munini wa president Gathi wa Gachagua urakorwo ugithie na mbere tobe tuthikiririe aria marahanika mwena ucio. That same day to obtain orders before Justice Mwongo, and she did obtain those orders. Further, my lords, my lady, he